Kuringana na gavana Kimani Wamatangi, aria mekwiyandikithia marigunikaga na kurihirwo marihi mothe ma urigiti makiria aria makoma thibitari-ini iria hitukie ni thirikari, na oho kurigitwo mirimu ta cancer, kuhaica gwa thakame na murimu wa cukari. Utanamba kumwira niho guthondekwo ukamba ukamwira tamba unjikire kandi-ini ya Wamatangi, ni twanyitana. Wamwira oguo riwe kwamba arute wira wa gugwikira kandi-ini, agwitie ibande, agwitie maritwa ma muthuri, ciana, riu mugicoka kwaria uhoro wa murimu wi kandi-ini. Mubango uyu uria ugunite makiria ma family 100,000 oho urongoreirie guteithiriria family na kimanjika gia ciringi 100,000 cia kuhura njeki mibango ya mathiko riria umwe wao akorwo agikua. Ndihite riu milioni 510 cianyu nigetha ikamurugamirira o haria hothe, kana ni wego mutumia uciarihirwo 120 ona ngikorwo ni 800 ndikuriha, na niguo gutigirira utungata wa urigiti ni wakinyira aikari a matura mothe ma Kiambu. Thirikari ya gavana Wamatangi ni hotorete gwaka thibitari 16 wodi-ini itiganite. Ino yothe ni turameruhia thibitari mwena uriku, ni ngurehe ambulance irugamage handu hariku nigetha hakohe na kaundu ambulance ko imhe kaguthuka mucii karehe mundu. Akiruguria mwako wa thibitari ya gikiro kia level 3 wodi-ini ya Ndeya, Wamatangi augite mubango uyu uratanywo kuhuthira ciringi milioni 70 hari o thibitari. Thibitari irari thi muno tondu irari ya level nyinyi, no gavana nioka na atuika ma kumia upgrade yatuika thibitari iria nene, tondu na mwana witu kana ona ta cucu ndeha thibitari riu ndingimutwara Tigoni ari kaha hakuhi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndeya kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.